Mwandiki wa kiama kia manathi kaunti-ini ya Nyeri Beatrice Ndwati oigite watho uroiga thutha wa miaka 3 manathi mabati kwambatirio ikiro kuongererwo micara na angi mandikwo kuihuria makinya maria meherete wira-ini ni undu itumi itiganite no tigo maundu matari kaunti-ini iyo. Twiragwo tweterere tukaheo kiumia, tukaheo ciumia 2, tukaheo mweri, tukaheo thiku. Riu ni turanogire itumi ngiri iratuma nasi cia maige miro thi ni macini iri huthagirwo thibitari-ini gukura itekuruta wira ni gukura kana guthuka no riria mera thirikari ya kaunti iyo meragirwo ni mekugurirwo ingi no itikinyaga. Nasi cia mata promotion ni about 1000 na diga promotion ikinya merutire ya wira ni turanoga muno. Kwena system kana mana moimite service-ini ni undu wa gukua ni undu wa kuritaya na gutiri mundu uri wa replace othe. Thiku 22 hituku niguo mandikire thirikari ya kaunti marwa makiheana mukana wa kugoma no thutha wa thirikari ya kaunti kwaga kwienyenye niguo kwaraniria nao marwa ikinya ria kuiga mirothi. Tariu arwaru thiini wa kati na thibitari mbica ndiraruta wira, Nyeri macini cia kura ngui ndiraruta wira, thieta ndiraruta wira ni undu wa shortage. We have a lot of problems. Nasi cia thibitari 5 nio magomete ihinda-ini riri. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.